mirongo iri na kenda umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 17 mweri-ini wa kana tukimulika na korora maria me ngathiti-ini rucini ruru na ndina ngathiti ithatu kama kawaida ngwambiriria na korora ni mariko mahetwo ritu katathi-ini ka mbere ka ngathiti ici ithatu. Ngathiti ya The Standard rugano rwa page 1 shillings 3 billion sugar scam. Ngathiti-ini roiga giki gicanjama kingi kieru kigi cukari nego gutariria riu naguo cukari nikiweka. Ngathiti ya Daily Nation, Ruto walks a tightrope. Ngathiti ni kugerega President William Ruto handu haceke President aiketio handu haceke ni undu wa mathogora maria mathite na mbere na kwambatira mathogora ma maguta. Hindi ya thogora wa maguta wa cenjia maguta mambatira ni kuga kira kindu na kio giothe ni gigukorwo gikiambatira no muno haha kiria gigucoka gucungirira ni ati ya Kenya ni megwikorwo mena mathogota maingi muno tondu turaria horo nginya wa mathogora mairio na Kenya ni makoretwo na mateta. Kenya ni makoretwo makiuga maundu ni maritu no riu ningi maundu maria marari marito maroka guthukanio ona muno makeria ni thogora uyu wa igoro wa maguta. Haha ni maundu megwikorwo matari mahuthu o hindi ria IMF irutite mukana ikoiga mabururi maingi mabati gukorwo magiikara thi meciria uria meguthaitira andu ao na IMF ni rarutire mukana iroiga kwi mabururi megwikorwo na mwambururuko na mararutire mukana maroiga mabururi mamwe mahota gwikora haria bururi wa Sri Lanka wekorire makorwo matigwika maundu ma guthaitira muingi wao maundu-ini maya megi garama ya muturire na maundu megi bei ya maguta. Maundu macio magataririo ni ngathiti ya Daily Nation. Ngathiti yeah, people daily ngathiti norega inside the G2G now backfiring on Ruto. President William Ruto no warehire mutaratara wa uguri wa maguta witagwo wa G2G. No ngathiti riratariria mutaratara uyu wothe wigi G2G ni mutaratara warehirwo wa uguri wa maguta ma thirikari na thirikari ikere mutaratara uyu ni oigirie ati mutaratara uyu ni wa uguni munene kuri muingi wa bururi wa Kenya na maundu maya mothe megi uguni wa mutaratara uyu wa G2G ni makoretwo magitaririo. No ngathiti norega riu mutaratara uyu onokiragwo ni wa uguni anga maundu matikoretwo magithie uria andu makoretwo makirwo ni gukoretwo na magesha haha na haria na maundu makoneka ni mathiete na mbere na kuhatiriria thirikari o hindi nayo thirikari mwena yo ngirathi na mbere na gutindikwo ni ya Kenya. Macio ni maundu maria me ngathiti-ini rucini ruru na ngwambiriria na gutariria ndeto tore irataririo ni ngathiti ya The Standard. Ngathiti ni roiga giki gicanjama kingi no hindi turakoretwo tukiaria uhoro wa gicanjama githigithitie bururi wa Kenya gicanjama kigie maguta no gicanjama giki kigie maguta ona gitathirite giki nakio kiundu kieru kigie cukari. Haha naho turaria uhoro wa cukari wa ciringi bilioni 3 ni cukari wa iganda iria etagwo industrial sugar koguo tu cukari wa kunywa ni andu ni cukari wa iganda no cukari ukuracoka kumenyeka ati ni uhunduritwo ugatuo cukari wa kuhuthirwo ni andu. Uyu ni cukari impure ni cukari wina giko cukari utabati gukorwo kinywa ni andu bururi-ini wa Kenya no cukari one wacokire ukioyo ukirutwo makunia-ini ugikirwo ibagiti ugicoka ugituo ni cukari wa kunyuo ni moingi. Maratathi maronania ati cukari uyu warehetwo uri industrial raw material no ni wacokire gucenjanio ni andu fulani makiuga handu ha gukorwo kihuthika iganda-ini warehetwo wa kuhuthika iganda andu makiuga handu ha cukari gukorwo kihuthika iganda-ini makiuga ni wega andu manyue ona matekwenda kumenya kana mararehereria andu maugwati megi ugima wa mwiri. Na ngathiti ratariria giki ni kiundu na gicoketie wagagu munene wigi ukinyaniru wa maundu maya megi cukari na maundu megi thina uria ungicungirira kuri miri ya Kenya. No thina uria munene naguo ni haha insiders kana andu aria methiine muno ugwaya ni andu moendetwo no yothe ni maroiga rehia cukari uyu ni andu matangihutio ni andu matangiorotwo ni mundu ati ni andu magitiritwo muno na magitiritwo ni andu anene muno thirikari-ini na nokio cukari uyu na muthenya wa umuthi no rathi na mbere na kwendio honge iria ibati gukorwo ikigitira muingi wa bururi wa Kenya. Gutari undu ireka cukari uyu ni uramenyekana ti mwega ni cukari uramenyekana ndobati gukorwo kinyuo ni ya Kenya no andu aria marehete cukari uyu ni andu magitiritwo ni andu mehinya na mega tu thirikari-ini kwoguo cukari ugathie na mbere na kwendio ona honge iria ibati gukorwo ikirira Kenya gutari undu ireka. Reke nguhende tweno wega riu tolirataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Cukari utari muthambie ngathiti ino rega ha turari uhoro wa cukari utari mutheru wa ciringi makiria ma bilioni 1.5 riu ne kumbukite ati cukari uno wacebirio ugicoka ukirutwo port-ini ya Mombasa na kuratwe
wa kunyuo mĩciĩ-inĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire. Cukari ũyũ warehetwo bũrũri-inĩ kũratuĩka nĩ cukari wa kũhũthĩka iganda-inĩ na warehetwo nĩ kambuni ya Mombasa Sugar refineries. No cukari ũyũ gũkamenyeka ũcokete kũrĩkĩrĩra kambuni-inĩ ĩtagwo Kibol Sugar. No nĩ cukari ũcokete gũtuo nĩ cukari wa kunyuo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Maratathi marĩa mothe ngathĩti ĩno ĩnamo nĩ maronania wega atĩ cukari nĩ cukari ũgwati, nĩ cukari ũtabatiĩ orona hanini kunyuo nĩ mũndũ. No hihi nĩgetha cukari ũyũ kũratuĩka ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhithanio, cukari ũyũ nĩ woire ũkĩrutwo kũrĩa mwena wa Mombasa handũ ha gũtwarwo iganda-inĩ, ũgĩcenjanio maratathi, ũgĩkĩrwo maratathi mangĩ nĩgetha cukari ũyũ ũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ. No gũkorwo hihi mũthenya wa ũmũthĩ cukari ũyũ nĩguo ũkorwo ũkĩra kũnyuana, no ũkorwo ũratũthikĩrĩria ũkĩnyua cukari ũyũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩha. Cukari wa kũhũthĩrwo nĩ iganda tiguo cukari wa kũnyuo cai-inĩ nĩ mũingĩ. Maũndũ maya merĩ nĩ tofauti. Nĩ cukari ũtarĩ mũthambie, nĩ cukari ũkoragwo na gĩko kũratuĩka gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩa gĩcokaga kũrutwo hĩndĩ ĩrĩa cukari watwarwo mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa refining. Refining nĩ gũthambia cukari nĩgetha maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire marutwo na nĩgetha cukari ũkinyanĩre wa kũhũthĩrwo na wa kũnyuo cai-inĩ nĩ mũingĩ. Ũyũ cukari ũtarĩ mũthambie nĩ kuga nĩ cukari ũtekĩtwo maũndũ maya mothe no tatwarithĩtio mũtaratara ũyũ wa refining. Ũguo nĩ kuga nĩ cukari woimire gĩthĩi-inĩ ũtwarĩtwo o ĩmwe kwa ĩmwe makũnia-inĩ, ũkĩrutwo makũnia-inĩ ũgacoka ũgekĩrwo bagiti-inĩ mũingĩ ũgacoka ũkareherwo nĩgetha ũnyue cukari ta ũyũ ũgwati. Cukari ta ũyũ ngathĩti ĩno ũrauga atĩ nĩ ũkoragwo na gĩko kĩingĩ, ũgakorwo na macungo na makore ma igwa, nĩ ũkoragwo na tĩri, ũguo koguo nĩ cukari wĩna maũndũ maya mothe, na ũgakorwo na nyamũ ngathĩti ĩno ũreta waxes. No mũno cukari ũyũ nĩ ũkoragwo na microbial residues. Maya nĩ matigari ma bacteria na fungi na indo ingĩ ũtangĩhota kuona na maitho iria ciĩtagwo viruses. No rĩu haha nĩho ũgwati mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ ũrokĩra. Ici ndeiga atĩ ciretwo microbial residues, ici nĩcio indo iria irarehe ũgwati mũnene wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kĩwatho gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, cukari toyo ndũbatiĩ orona hanini gũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ andũ, tiga gũkorwo ũkĩhũthĩka iganda-inĩ. No cukari toyo kũratuĩka nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ mũingĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩgererio mũtaratara mũraihu wa kũũthambia na gũcoka gũkonyora cukari ũyũ nĩgetha ũcoke gũtuĩka nĩ wakinyanĩra. Hihi mũtaratara ũyũ tondũ mũtaratara ũkoragwo na goro nĩguo ũrendaga gũtagararwo, na nĩkĩo cukari ũyũ ũtakinyanĩire ũracokire kuoywo ũrareherwo mũingĩ. Na nĩ ndauga no gwĩkorwo ũyũ nĩ cukari ona mũthenya wa ũmũthĩ tũraria wĩ gwaku metha-inĩ kana wĩ nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Andũ arĩa mekĩte ũguo nĩ moĩ maũndũ marĩa mothe mareka, nĩ moĩ maũndũ maya mareka nĩ mawaganu, nĩ moĩ nĩ mũingĩ maraikia ũgwati-inĩ na nĩ mũingĩ mararehereria mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ. No andũ aya matiramaka, bata wao mũnene nĩ gũthondeka baida. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ andũ aya kũratuĩka mareka ũguo tondũ andũ meuge na andũ anene thirikari-inĩ nĩ makoretwo makĩgitĩra kambuni ĩno ĩtagwo Kibol Sugar, na kũratuĩka ona kambuni ĩno ndĩngĩhota kuoroteka, ndĩngĩorotwo na ĩgĩkaga maũndũ maya, na nĩ kũratuĩka cukari ũyũ mũru ti rĩmwe ũrehetwo. Koguo haha tũtiraria ũhoro wa cukari kũrehwo rita rĩmwe. Ũyũ nĩ mũtugo, ngathĩti ĩno rega nĩ mũtugo wa gwĩcokera. Cukari ũkoretwo ũkĩrehwo ona kwĩkaine wega, mĩtugo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ti mĩega, ona kwĩkaine maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ magũikia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ. Ndũmĩrĩri cia andũ methĩ-inĩ mũno, no andũ aya matingĩenda kũgwetwo. Nĩ maroiga ũhoro wa impunity nene mũno. Haha hena impunity, kĩũndũ gĩa gwĩka maũndũ ũtekũmaka tondũ nĩ wamenya ndũngĩũrio. Koguo impunity ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na arehia cukari ũyũ kũratuĩka mareka ũguo nĩ kũmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmorota, nĩ andũ magitĩrĩtwo. Maratathi marĩa ngathĩti ĩno ĩhotete kũnyitũkia nĩ monanĩtie wega atĩ meri ĩtagwo MV Agia Valentina nĩ yarehire tani 27,800 cia cukari ũyũ wĩna gĩko. Ũyũ nĩ cukari ũmĩte kũrĩa South Africa na ũgĩcoka gũcũngĩrĩria nĩ wakinya poti-inĩ ya kũrĩa Mombasa. Cukari ũyũ kũratuĩka nĩguo ndagweta nĩ wa ciringi birioni 1, na arehia cukari ũyũ nĩ kambuni ya kũrĩa mwena wa Mombasa ĩtagwo Mombasa Sugar Refinery Limited. Ĩno nĩ kambuni ĩkuruhaine kana ona nĩ njahĩrĩra ya kambuni ĩtagwo Kibol Sugar Complex ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kisumu. Maratathi metagwo Bill of Landing na form ĩtagwo IDF, nĩ maratathi monanagia marĩa kĩrĩa meri ĩkuĩte, nĩ maratathi monanagia meri kĩrĩa ĩkuĩte ĩrutĩte kũ na ĩtwarĩte kũ. Maratathi maya wega nĩ maronania cukari ũyũ woimĩte kũrĩa Durban bũrũri-inĩ wa South Africa, na endia a cukari ũyũ nĩ kambuni ĩtagwo Wilma Sugar. Ĩno nĩ kambuni nene kuma kũrĩa Singapore. Koguo nĩ cukari woimĩte Singapore ũgaci South Africa ũgacoka ũkagũrwo ũgoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Fomu ĩno ndagweta ya IDF kũratuĩka nĩ yoneka kana nĩ ĩroneka nĩ yekĩrĩtwo kĩrore Dithemba 19 mwaka wa 2025.
2025 na mundu uria wekite kirore ni mundu witagwo Hari wa kuma kuria kambuni ya Mombasa Sugar refinery na fomu ino ni roiga wega uyu ti cukari mutheru ni cukari utari wa kunyuo ni andu ni cukari wa kuhuthika iganda-ini. Dr. Alex Misheni aroiga cukari toyo no urehe mathina kihiri mwiri-ini tondu ukoragwo na uigu ugakorwo na ugunyu na nginya nikio ugiaga na kimugagato giki ni cukari gitari githeru koguo ni cukari kina ugunyu kio cukari kina uigu na cukari uyu ni undu wa gwikorwo wi na mathina macio mothe ni ugia na kimugagato na haha niho hagecoka gutuika ni heguthegera germs na indo icio ciothe ngugwetete. Cukari uyu no koragwo na giko kenge kiria kirutagwo hindi ya refinery kana kiria kirutagwo hindi ya uthambia. Uguo kuoya cukari uyu gucoka kuwikira maratathi-ini utwarire muingi unyue cai-ini giki ni kiundu gia gwikira andu ugwati-ini na gutagaragara mawatho maria mothe magathikitwo ni undu wa umenyereri wa muingi. Uguo haha ugwati wa mbere munene ni wigie ugima wa mwiri wa bururi wa andu aria me bururi-ini wa Kenya. No thengia woguo uyu ni cukari uroka guthukia thoko ya murimi wa cukari bururi-ini wa Kenya tondu ni waigwo kiguritwo kuria South Africa na tondu cukari uyu ti muthambie kuratuika cukari no wikorwo wina raithi kuri athondeki uguo aria mararehe cukari ni megwikorwo magithondeka faida theri uririkana matinathambia cukari uyu koguo hario ni faida theri na munyui wa cukari kuratuika we ni eguthinikana nake murimi wa cukari onake athinikane aya nigetha makorwo magithina mbere na guthondeka faida ndungu giki nikio keha kiria kinene biu ati no gwikorwo ni kuri a Kenya mararuta mbeca ciao muhuko makagure ugwati supermarket macoke mainduke na ugwati uyu macoke mawikire cai-ini manywe magie na mathina ma mwiri. Kambuni ino ya Mombasa Port Refineries Sugar Refineries kuratuika deri na waafisi kule mwena wa Mombasa waafisi yao ikoragwo kule mwena wa Kisumu gukoneka kambuni ino yandikithirio mwaka wa 2011 fomu itago ya CL12 fomu yonanagia directors a kambuni na fomu ino ni ati directors a kambuni ino othe ni karathinga aya maletwa mama kaheano hena mundu uretwo Jasprit Singh Chathe hena Sukwida Raju Singh Chathe na onao Kibol Sugar magaikorome haha ta ene kambuni ino. Kibol Sugar nayo yarorwo nironeka ene yo ni mundu uretwo Ragbil Singh Chathe hena mundu uretwo Sukwida Raja Chathe udumwe na mundu uyu ngigugwetete uretwo Jasprit Singh Chathe gugoka kiuria Mombasa Sugar yarehaga cukari utari muthambie niki. Mutaramu wa sector eno aroiga giki ni kiundu gia kurehe cukari utari muthambie tondu cukari utari muthambie wendagio raithi ndungiendio undu umwe na cukari urikitie guthambio koguo no ni kambuni yarehaga cukari utari muthambie tondu magioka kugura cukari umekugura na njira ya raithi. No ningi mundu yaroiga ati kuoya cukari warora cukari na maitho ungiwoyoro na maitho ndungimenya cukari uti muthambie koguo uyu ni cukari warora na maitho maku uhana tari cukari wa kawaida koguo no ngithie kugura duka-ini ono ngiuka urore na maitho ndungiukomenya ati cukari ti muthambie ucokaga kumenya o hindi ria tu urwarire no hindi ria warwara ndungiuka kumenya ati urwarire ni undu wa cukari wanyuire. Koguo giki kiundu andu a Kenya mariugaga mena kamarigwa mena mirimo no haria matangiota gukorwo makimenya ni ati mirimo yao yumanite na kunywa cukari toyo utari muthambie. Mundu uyu mutaramu wa maundu maya ni aroiga haha hena mukoroko na mweyondo munene aroiga ona korwa hindi aya mena mundu magirehe cukari mwega cukari muthambie na ona magirehe cukari mwega muthondeke muthambie andu no megwikorwo magithondeka faida nene gutiri hindi magithondeka hathara no ni tondu wa gukoroka ni marenda faida itari ya kawaida na nikio marona handu ha kurehe cukari muthambie makona marehe cukari utari muthambie macoke menderie muingi wa bururi wa Kenya. Thina ningi ni ati andu aya matire na mundu wa komoria kiuria oro na atia na nikio marathie na mbere gwika maundu maya na kuratuika nginya ona maroma maria makoretwo makiandikirwo maroma ma KRA ngatheti ino raiga ni formality oro ugu no kiundu gia gwika kiundu gia kweyeheria ho mundu ungi nakio tangendo kugwetwo ni aroiga uria kambuni ino ya Kibol Sugar kuratuika egitiritwo ni andu makoragwo mena uge thirikari-ini. Mundu uyu aroiga kambuni ino ni kuikaine maundu maria mothe koretwo egika no ti one nginyitwo he thimu yukaga ati thimu ikoima from above na fairo ya maundu maya mothe thimu ya hurwo from above fairo icokaga gutuika ndironeka fairo ikagwo hau na hau. Oho ni kuratuika ati andu othe abata ni moe waganu uria wothe urathie na mbere no andu amwe ni gukira makiraga ni undu wa guoya tondu ni moe mundu no uragitira kambuni ino ya Kibol na ni makorwo makimenya mundu uyu ti mundu mangienda gwikorwo magititikana nake koguo andu aya aria moe maundu maya makoretwo makimenya he waganu urathie na mbere no to matikwenda mathina andu aya magakinya handu magakira. Mundu ungi wa gatatu nake ngatheti ino rega ena direct knowledge uyu ni mundu wina ugi wa maundu maria mothe marathie na mbere ni aroiga ndungihutia kambuni ino ya Kibol Sugar no korirwo ni kwenda urenda kwirehera thina. Ni aroiga ati afitha a customs aria manageria kuga Kibol ni rahitia ati mahuragwo transfer hau na ati protection ngatheti ino rega yumaga from very
high offices wabici cia iguru muno thirikari-ini aya amwe kuratwika ni andu makoragwo na bata na urehi wa cukari uyu tondu cukari ukoragwo uri mbeca theri koguo aria me thirikari-ini aria me kuri iguru ni makoragwo makimenya maundu maria marathie na mbere no cukari ukoragwo wi mbeca theri koguo ngatheti ino igagitariria ndeto ici ati andu aria manageria kuhutia kambuni ino na kumiorota andu aya macoka kuhurwo transfer hau ngatheti ino nirahurire thimu chairman wa ruhonge rwa Kenya Sugar Board etagwo Nicholas Gumbo aroigire gutire kambuni ehetwo marua ma kurehe cukari utari muthambie ona aroiga board ndire na quorum koguo board ino ndikoretwo na cikaro okuma mweri wa November mwaka wa 2024 no akiuga ati do ikana he kambuni ona akiuga do maundu maya na akoiga gutire kambuni ehetwo rutha rwa gukorekera cukari utari muthambie ngatheti ino roiga cukari no guka iroka ngatheti ino nirageretie muno kwaria na nene ya kambuni ino ya Kibol Sugar marahura thimu marandika emails maratuma SMS ginya ma messages ya WhatsApp anene ya kambuni ino ya Kibol matinetekera kwaria koguo ngatheti ino iguka gucabithio andu acio matiretekerete gukorwo makiheana ndumiriri ya mwena wao tukiuma cukari wa thumu tuingire maguta namo ma thumu maguta ma vetro riu wa Kenya megwatine wa gwikorwo ni makoretwo makirehererio ni maguta ma vetro na diesel mena ugwati wa indo iria icungagirirĩa murimo wa cancer na maya ni maundu magwetetwo kuria igotini uthuthuria ni wikitwo ni ruhonge rwitagwo Consumer Federation of Kenya kana COFEK na COFEK ikoiga Kenya ni mekiritwo ugwati-ini wa kunyitwo ni murimo wa cancer tondu wa vetro na diesel iria koretwo ikire guku bururi-ini wa Kenya kuratwika ici ni indo iroka ciikiritwo maindo matagireire na kuratwika maya ni maundu magicoka gucunga thina wa murimo wa cancer gukorwo kiambururuka na gukorwo kigiha na atika ruhonge rwa IPRA ni rukorwo kimenya maundu maria mothe marathie na mbere no gutire makinya makoretwo makioyo COFEK iroiga gwe test igiri ciekitwo ni rabu igiri cirugamitie tofauti na gukoneka Kenya gukoretwo gukiendio maguta matagireire ati Kenya kurendio maguta mena ikiro itagireire cia bromine ikiro itagireire cia fluorine o domwe na kindu gitagwo iodine na magacoka makoiga maya ni mathina mamwe maria mangicungiriria murimo wa cancer gukorwo ri mwingi bũrũri-inĩ wa Kenya COFEK ni roiga negeretie kwandikira IPRA marua no IPRA ndiri yenda kwaria ndeto ici oro na hanini hire-ini riu kwina ciagago nyingi muno ciigikana uge wa President William Ruto wa kuga VAT hari vetro ni kunyihanyihio kwira andu maraririria makoria kana kiundu gike kina hinya wa kiwatho maundu maya mamwe no makoma mahitũkĩtwo ni mahinda tondu riu uhoro wa VAT ni ukinyanĩire kuria bunge Treasury roiga ati VAT ni nyihitio na nuthu kuma gikiro gia 16 nginyagia 8% no atamu ni maroiga ati watho wa VAT ugite undu toyo ndũngĩhotekeka na Treasury no inyihirie VAT na gikiro gitakirite 25% unyihia wa VAT na gikiro gikirite hau no undu ũngĩcoka gũtuĩka no hetokerio kuria bunge muthenya wa iyo ministry yabete kunyihia VAT ginyagia gikiro gia 13% no president agiuka kuga ati VAT ni anyihio na gikiro kia nuthu ginyagia gukurugamira gikiro kia 8% thutha wa VAT kwirwo ati ni agwithio riu vetro ni ciringi 197 diesel nayo ni ciringi 196 no andu angi ni maroiga thirikari ni ramenyaga maundu maya rekaga ni mugaru wa watho na ati thirikari irahanyukaga gukorwo ikihoreria mathuguta marathia na mbere na gwakana ma mwingi President William Ruto ulirikane no wongerere VAT kuma 8 ginyagia 16% akigira VAT yarugamire gikiro kia 8 no aigira akimihura double gikinyagia gikiro gia 16% one kuongererwo igoti ria ritagwo ria maintenance rikogererwo kuma ciringi 18 ginyagia ciringi 25 riri kuratwika ona ni igoti ritangĩnyihio tondu thirikari yacokire kioya igoti riri tari security igithie gikomba ngombo na igoti riri koguo na tungiaria ati igoti riri ritagwo ria RML riri igoti ritangĩnyihika tondu nditwekire securitization nitwoire ngombo tukihũthĩra igoti riri na ngatheti ni ratariria maundu maya mothe ni gucoka nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru no rathie mwiroreri na muthikiriria wa giceceni giki gia kurana njitikiria riu ngoro ngia kanya ka gucokeria kana nyambe ngwamukirithie guku wa kurana njoke gucokeria ngatho cia mwanya muno nundu wa gututambura na gutucagura tukorwo tugikumenyithia maria me magatheti-ini muthenya wa umuthi karibu sana guku ni gwa kurana turathi na mbere na guthikiriria magatheti ta uria turathomerwo ni muthuri Gatonyo Bogomen kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi na maugaga Kenya ino ni ya Ngai reke riu tukorwo tugicokereria nigetha tuigue maria matigarite thiini wa magatheti ta uria turathomerwo kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi karibu sana Wigi tugithathaura magatheti aya gacokereria tugithie na mbere na kurora maria me ngatheti-ini maundu meri ma na ihenya no gukuririkania ndiratheti-ini na uririkane no thi na mbere na guthikiriria Kameme thiini wa Media Max Waves ni app urahuthira guthikiriria kiria giothe ukwenda live radio podcast na tafarira ciothe cia Kameme FM gicoka ngatheti-ini
ya the standard riu ruhonge rwa IMF ne rutite mukana na makaruta mukana munene makoiga mathina ma kibeca ni mekurihe mwambururuko wa muingi kuri mabururi ta bururi wa Kenya. Uyu ni mukana murito o riria thirikari ya Kenya irageria kuhoreria marakara marikiru ma muingi ni undu wa thogora uria uronekana uthiite na mbere na kwambatira wa maguta mabatira ni kuga kindu giothe ni gigukorwo gikiambatira. Koguo uyu ni mukana uguka o ihinda riria tungiuga tiriega o hindi ya thirikari ina uritu uyu wothe wigi mathogora maya ma maguta. Muingi wa bururi wa Kenya ni ukoretwo na makaya manene megi garama ya muturire no ri kunatwika ruo ruru yate kunenehio ni thogora uyu munene wa maguta. Mathina maya mothe meheririo ni bare kure twegithie na mbere kure gicigo-ini kia Middle East. No o hindi yo thirikari kunatwika nyingi kunatwika hindi no thirikari nyingi iria kuramitwe ni kunerwo kana thirikari tiramenya uria guguthie niguo kuracoka gukerwo ni ruhonge rwa IMF igokana mukana na mukana ni ati mabururi maingi ni megwikorwo mageuka gukorwo mena marakara makanu ma muingi kana kundu kuingi andu ni megwikorwo mena marakara ma gwakana na IMF igacoka ikoiga kundu kuingi kwahota gukorwo kwina mabururuko ni kuga andu kumira barabara-ini na andu kwaga gurumirira watho maundu ta ma maandamano. Ino ni ndumiriri irarutetwo ni MD wa IMF etagwo Kristalina Georgieva thiini wa mucemanio wetagwo African Consultative Group Meeting. Mucemanio uyu ucemanagio kuria Washington no ucemanagio rimwe mwaka na uyu ni mucemanio ukoragwo wi wa miario ya kumurika uria Africa ihana maundu ma giuteti na muno maundu ma kibeca. Kristalina akoiga mabururi maria mekwaga kuoya makinya ma kugitira muingi waguo ni mekuona maandamano na ni megukorwo makiona marakara maingi mathiite na mbere na kuhiriria ma muingi. Kristalina ona ni aroigirie ati na maundu ta maria mekikite bururi-ini wa Sri Lanka mwaka wa 2022 maundu maya mahota gukorwo makionekana kundu kungi kuingi agiko mabururi matikuoya makinya na moe makinya manene na moe na ihenya makugitira muingi. Maundu maya marathie na mbere na guthukana megi mathogora ma maguta na thogora wa maguta wa batira no thogora wa irio ugucoka gutuikana wa batira. Koguo roiga mabururi moe ikinya ria guthaitira muingi wagu utanakinya handu ha kuhutana hihi maundu mothe gukorwo ni meguthukana. Uyu ni mukana ukwagagia mabururi maingi na kuratuika no gwikorwo kiagagia atongoria ta bururi-ini wa Kenya makiririkana mathoguta maria menega kuonekana guku bururi-ini mwaka wa 2024. Hindi yo 2024 IMF niyo yatindikiririe Kenya magoti no yatindikiriria Kenya magoti maria meketwo thini wa mutatara wa finance bill ni gwacokire guthuka muno. IMF ona hindi yo ni arutite mukana ikoiga andu ni mekurakara muno no thina wari ati gutire mundu wahotiete kurathana gutire mundu woi marakara maya ma muingi megukinya nginya gikiro kiriko marakara maya ma muingi bururi-ini wa Kenya ni macokire guthuka muno. Muingi wa Kenya ni wakoretwo utumeirie marakara maita maingi ni undu wa kwehererio thairira cia maguta na andu ni makoragwo magiteta makoiga maica ni mageire goro muno o hindi ria kuonekanaga thirikari igithie na mbere na maundu ma witangi wa mbeca. Haha niho muingi wahanire ta andu maremwo riu ni kuumiriria mathuguta andu makiumira barabara hindi ya Gen Z hindi ya maandamano macio ni kurika maundu ria macokire guthukana tayari guku Kenya. Mung'ethanio ni ugite ati no ukorwo gitie maandamano President William Ruto aga kuoya makinya ma naihenya ma guthaitira muingi. Mung'ethaniro urenda President ete bunge gikaro kia mwanya gia gwikorwo makiaririria tu o maundu megi uthaitiri wa muingi. Kwa maraiga gwitwo gikaro kia mwanya kiria gitegukorwo na undu ungi gigukorwo gikaro o gia kwaririria uria muingi wa bururi wa Kenya uguthaitirwo ni undu wa maundu maya megi garama ya muturire na muno bei ya vetro. No President William Ruto ni atianiirie mukano uyu wa maandamano na akoria kana maandamano ni megwikorwo makigwithia thogora wa maguta turi o hau. Ritwa ria Uhuru Kenyatta ni rigucitio ringi ndeto-ini ino yothe thirikari ikagereria kuga kana kiama kia UDA ikagereria kuga ati Uhuru no aratindika mung'ethaniro nigetha ukorwo githie na mbere na gwetia maundu maya megi maandamano. Uyu ni undu ukite o hindi ria Rigathi wa Gachagua oigite no gwikwo maandamano thirikari yaga kunyihia thogora wa maguta. Hassan Omar nwe mwandiki munene wa kiama kia UDA aroiga no ni ndumiriri iyurite ohinga na iyurite maheni na araria miario irageragia kuonania ati maya mothe ni maundu marabangwo ni thirikari iria kana ni maundu marabangwo moimete o hari na thirikari ya Uhuru Kenyatta. Koguo ni marageria kugucia Uhuru Kenyatta kiuru-ini giki giothe. Oma ona ni aroiga muingi wa bururi wa Kenya ndure na thina na bei ya maguta na ati maya marakara ni manufactured ati marakara ma gutungwo nigetha bururi ucoke gutuika ni wacokio thutha. No turi o hau Gen Z tayari ni maraikia mikana ya maandamano kiumia giukite maroiga mahota gukorwo magicoka barabara-ini hita muthenya wa keri. Mung'ethaniro naguo ni uroiga ati president ni abatie gukorwo agika makiria ma maria ekite kugitira muingi na maroiga anyihie magoti maria makoretwo me maingi thiini wa vetro nigetha bei ino ikorwo igicoka na thi. Maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti rucini ruru. Ngithie ngatheti-ini
ya Daily Nation na dakororo wa Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiũ ithondeketwo nĩ kambuni ya kũrĩa mwena wa Nice Mwea mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Winner, Pig Finisher irio icio ciothe ici nĩ irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ na we mũrĩmi wahũthĩra irio ici nĩ ũrĩonaga faida nene mũno. Haya ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto handũ haceke mũno Akenya rĩu nĩ mambĩrĩirie gũikaikia na gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre. Ũririkane andũ a Kenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ ti mahũthũ no rĩu ningĩ ĩno nĩ ndeto ĩrorete kwĩhĩrĩria. Mbara cia bũrũri wa Iran arĩa makoretwo magĩtukũrana na Israeli na Amerika nĩ itũmĩte mathogora ma betũrũ marũge na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩhĩrĩria thĩna wa mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Akenya haha mena mathĩna maita merĩ indo ciothe cia Kenya nginya irio o ũndũ ũmwe na indo iria ithondekagĩrwo iganda gũkũ bũrũri-inĩ ici nĩ indo igĩkorwo ikĩgĩa goro no ningĩ Kenya nĩ ĩkoragwo na wĩhocio mũnene harĩ indo cia kũgũrwo nja wa bũrũri icio ro nacio nĩ indo itanyĩtwo gũkorwo ikĩongerereka bei. Economists kana ataaramu a maũndũ ma economy maroiga indo ta bataraitha iria tũgũraga mabũrũri-inĩ ma nanja ũgũri ũyũ naguo nĩ gũkorwo wĩna ithagathago na quota ya bataraitha ĩrĩa tũkoragwo tũgũraga gũkũ GAF gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa gĩkoretwo na mbara ũguo haha ona magetha mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkundera magetha mahota kũgwa nayo bei ya irio ĩcoke tuĩke nĩ yagũrũka rĩu ningĩ nĩ yarũga igũrũ. World Bank kiumia gĩthiru nayo nĩ ĩrarathĩte ũhiũku wa ũkũria wa economy ya bũrũri wa Kenya na nĩ kũratuĩka atĩ nginya mbeca iria itũmagwo kuma diaspora a Kenya arĩa makoragwo magĩtũma mbeca kuma mabũrũri ma nanja maruta maya kana macokia maya ma mbeca kuma mabũrũri ma nanja ona mo nĩ mekũhiũka. Kũratuĩka atĩ mwaka ũyũ macokia maya ma mbeca kuma diaspora megũgĩkorwo makĩhiũka na ciringi birioni 10. Tayari mũkana wa mũgomo nĩ ũrutĩtwo nĩ honge itiganĩte koguo gaka nĩ kaũndũ kahora kanagagia thirikari. Maũndũ macio mothe megiĩ thogora wa maguta na ũgwati ũrĩa ũngĩkora mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ tondũ to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mabũrũri maingĩ nĩ megũgĩkorwo na thinĩkĩrĩrio. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno na ngerĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu ngucanio cia kĩama kĩa ODM na UDA nĩ ikinyĩte harĩa tũngiuga nĩ itherũkĩro. Kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM ĩkiuga rĩu ona nĩ yambĩte gũtigithia mĩario ya gũtura ngwatanĩro na kĩama gĩkĩ kia UDA. Ngucanio cia ciama ici cia ODM na UDA nĩ ihiũhĩte mũno no mũthenya wa ira. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa kwĩ mathaa mũgwanja ũrĩa ũratongoretio nĩ Uhuru Odinga. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ mũcemanio ũyũ ũrarĩ na njarĩ cia mĩaki na nĩ mũcemanio ũrarĩ wa marakara. ODM ĩgĩkinya handũ ĩkoiga nĩ yagĩirwo gĩtĩo mũno na ĩgacoka ĩkagithio kĩene na maũndũ matikoretwo magĩthiĩ wega hĩndĩ ĩno makoretwo magĩetha ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA. No mũthia-inĩ ODM nĩ ĩracokire kuga nĩ yaheo Oburu Wanga na ũrĩa wĩtagwo Sibarati wĩra wa kũbanga mũcemanio na President William Ruto nĩgetha mamenye kana rũrũ nĩ rũkwenja na maroiga atĩ nĩ mambĩte nginya gũtigithia campaign makoretwo nacio cia William Ruto. Maroiga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekwamba gwĩka mekwamba kũrũmbũiya kĩama kĩao tondũ marona nginya matiraheo gĩtĩo. Na ODM nĩ ĩragucanĩria na kĩama kĩa UDA maũndũ megiĩ zoning maũndũ megiĩ ũtiganĩri na gĩtĩ kĩa deputy president no marenda no gĩtĩ gĩkĩ gĩgacoka kũrehe thĩna mũno tondũ President William Ruto ndaramenya kana gĩtĩ gĩkĩ nĩ atunyũkirie Mount Kenya ena kura ithiĩte na mbere na kũhiũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu arĩa Nyanza nĩ maretia gĩtĩ kĩa deputy president hau gatagatĩ-inĩ no ihinda-inĩ rĩu kanitha wa Catholic nĩ ũkĩrĩire thirikari na njĩra nene mũno. Kanitha ũyũ oro rĩngĩ ũkoiga bũrũri ndũnathiĩ wega bũrũri nĩ ũthũkire mũno na magacoka makagweta maũndũ ma njagiri iria ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ kũndũ guothe. Andũ nĩ makoretwo magĩthĩkĩrwo nĩ njagiri me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa, andũ magatharĩkĩrwo nĩ njagiri me mathiko-inĩ ona andũ makoretwo magĩtharĩkĩrwo me makanitha-inĩ. Kanitha wa Catholic ũkoiga wĩna kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe. Kanitha nĩ ũroria no mwene njagiri ici tondũ njagiri ici tirorio ici no njagiri rathiĩ na mbere na gwĩting'ũria na kanitha ũyũ ũkoiga njagiri ici nĩ ironeka ciĩna sponsor ciĩna mũrũgamĩrĩri wĩna hinya mũno tondũ ici nĩ njagiri ona ciamenyeka. Nĩguo kũrĩ tũkinyie hau macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. We mwene biacara ya agribusiness mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa gĩceceni gĩkĩ gĩa kũrana amũkĩra ngatho nyingĩ mũno kuma gũkũ gwa kũrana nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũkĩmenyithia marĩa mauma gathĩti-inĩ wiki ĩyo ĩrahĩtũkire kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro citũ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday nĩ a feel good Friday. Gĩtũrore marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa iharo-inĩ kuma mũthenya wa rũciũ tũkĩingĩra weekend na turona Brentford nĩ igakorwo igĩthaka na Fulham mũthenya wa rũciũ mathaa ma 8:30. Leeds nayo ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Wolves mathaa ma 11:30. Newcastle akorwo igĩthaka na Bournemouth mathaa o macio ma 11:00 na 1:30. Tottenham ĩkorwo ĩgĩcererwo nĩ Brighton. Naguo mũthenya o ũcio wa Saturday
Chelsea ikorwo igithaka na Manchester United, nayo Aston Villa ikorwo igithaka na Sunderland. Mubira ucio wa Chelsea na Manchester United ni wakorwo wi munene muno. Ucio naguo muthenya wa Sunday Aston Villa ikorwo igithaka na Sunderland, Everton ikorwo igithaka na Liverpool, Nottingham Forest ikorwo igithaka na Burnley, na mathaa ma thinacara na nuthu Manchester City ikorwo kinyita ugeni Arsenal. Ririkana timu ici igiri ni irakorwo igikaikania iguru rigie gikombe kiu kinene kia EPL, nayo Arsenal no irathii na mbere kuonania maumirira mega kuria mwena wa Champions League, tukamihokera ucindani kuona nayo timu o iria ya EPL ethiini wa kihitahitano kiu gia Champions League. Crystal Palace na igakorwo igicererwo ni West Ham mathainya muthenya wa Monday. Uguo niguo gukihana na ni turathii na mbere o wega. Riu kahinda-ini gaka nyambe njoe kanya gaka ukoria na gitio muno ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ini no nigetha hindi o yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uriku rigi ona rigi no thiini warikia gusubscribe Rurikoragwo gifatara guthie gwetha video ino irikoragwo on your homepage ya YouTube na maundu magathie mahuthite ogwo. Ucio o muthuri tiga tonyo bugo mena kuma kuria studio cia Kameme kayuka muingi agitumenyithia uria kurathie na mbere kuria thi iria irikuo ya Magathiti. Riu reke tucemanie muthenya wa Monday na ni thengi muno ni undu wa gutucagura. Kwa heri kwa sasa.